Nĩ arĩmi a itũra rĩrĩ magĩkenera kĩheo kĩa mbura mweri ũrĩa ũĩkaine gũkorwo ũrĩ mũmagaru mũno, na harĩo makiuga mbura nĩ ĩkũhotithia macoke mũgũnda na kũrĩma makĩria marĩ na mwĩhoko wa magetha maingĩ. Hau kabere aikari maiyũkĩtie ũrĩmi wa kahũa na ng'ombe cia iria, ũrĩmi ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ ũrathiĩ wehereirwo nĩ ũrĩmi wa kĩrĩu, andũ ethĩ makĩenda kũiyũkia ũrĩmi ũrĩa ũramarehera mbeca cia naihenya, no harĩ arĩa marathiĩ na mbere na ũrĩmi ũyũ wa kahũa makĩenda thirikari kũgarũra mawatho, makiuga kwa ihinda rĩrĩ ndũrĩ na umithio. Indo iria ciĩ bata ciateithagia andũ tene rĩ, ta kahũa, macani, iria, ona gũkĩonekaga hihi ta irehaga kĩndũ, no ti kaingĩ irehagĩra mũndũ baida. Kaingĩ kũndũ kũingĩ ona nĩ kũrĩa cirĩaga mĩhuko ya andũ, koguo andũ mena thĩna. Tikuga atĩ to iria nĩrĩokire tũteanĩria ũhoro wa kahũa, so mathĩna mau meho, na ũhoro wa waria na andũ aitũ, okorwo nĩ cost ya nginya irio cia ng'ombe, okorwo nĩ cost wa indo iria ingĩ, igakorwo nĩ ithiĩte igũrũ mũno. At the end of the day, kĩrĩa mũrĩmi arakuo nakĩo mũhuko gĩgakorwo nĩ gĩkunderete na njĩra nene mũno. Na mangĩrĩ maũndũ maya thĩinĩ wa itũra nĩ magũkũria itũra mũno, tondũ ũhoro ũcio wa farming nĩ ũndũ ũreka wega mũno, nĩ ũndũ ũrateithia youth mone mbeca na ihenya, na ciagwĩka maũndũ mangĩ nginya cia kũrĩha school fees. Tondũ thaa ici tĩra wategemea mũciari akũrĩhĩra kĩndũ ũndũ wothe, ũgĩkona kaũndũ gaka ũreka rĩ, no wakũrũgamĩrĩre we na wĩrũgamĩrĩre kũrĩha school fees nĩguo advance your education. Thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre ũgĩtũma aikari a gũkũ gatĩ igũrũ kũgarũrĩra mĩtaratara yao ya mũrutĩre wa wĩra, makiuga irio iria marĩmaga itiragũrwo na thogora ũrĩa mangĩenda kwendia nĩguo mone umithio, no makĩendekithia gwakwo gwa barabara njega na ndũnyũ itũra-inĩ rĩrĩ nĩ gũkũmahotithia gũtwarithia mĩbango yao na mbere na ĩkinyanĩre. Andũ korwo no gũkirĩtwo mawĩra, andũ magĩe mawĩra, tondũ ona to arĩa akũrũ na to arĩa mena mawathe kana mena mathĩna matiganĩte kana hihi meciria kana kĩ, ona andũ aya nini ũgakora mena thĩna mũru mũno. Mũndũ wĩna ciana ciake ingĩmũteithia ikaga kũmũteithia tondũ ndarĩ wĩra, ti mwandĩke, koguo korwo no hote gũthondekwo mawĩra the better, na ti mawĩra manene. Kũngĩthondekwo iganda kana andũ maikuipwo maheo ngũkũ marĩithie, moke monio ũhoro wa kũrĩma na irrigation na gwĩka maũndũ matiganĩte, ndĩrenda gwĩtĩkia andũ no makorwo makĩona kaumithio kanini. Nĩ tũkũhoya thirikari mũno thirikari ya Kiambu ya mũtongoria ũrĩa wĩ kuo thaa ici, His Excellency Nyoro, atĩ magerie mũno educate youth on how to do the modern digital farming ya gũteithia youth aya makorwo matigakorwo me idle thĩinĩ wa society. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gatĩ igũrũ Kĩbicoi Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.